Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuikare thi tuhumburie thiini wa Mariko 15. Mariko 15:11-62. Mariko tiga kurietha muno na ibuku ria muico thiini wa ibuku ria New Testament. Thie na hau thutha biu muriethire muno. Ngai amurathime. 11:62 namba cia gutara. Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, ningĩ rũcinĩ o gwathera athĩnjĩri Ngai arĩa anene mena athuri na andĩki marũa ona kĩama gĩothe makĩgĩa ndundu, makĩohithia Jesũ, makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Na wamũrora ta mwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ ti Jesũ ũrohwo, no kiugo kĩrĩa atigire, kiugo kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo nĩkĩo kĩrageria gũkirio na kuohwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uga ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ũnene wa Ngai witũ ndũngĩnyitĩkana guoko kwa mũndũ. Mwĩre na hinya. Ũnene wa Ngai witũ ndũngĩnyitĩkana guoko kwa mũndũ. Onokorwo ndũraigua Gĩkũyũ geria gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai witũ nĩ kũnene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai witũ ekũndeithagia tũgĩũka na mwarĩ wa ithe witũ Bishop Lecho, tũgwĩciragia ũhoro wa ciama iria ithugundagwo nĩ kĩrĩndĩ cia gwetha ũtonga, cia gũteithia andũ, na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo
ciana ha Murang'a cia cenjirie cietagwo withike wi muoyo. Athuri makua atumia mathira to ni kiama kia withike. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ciama ciho muthiaga cietagwo ngumbato, ni kuri mirigo raudi. Na we nĩ ũĩ kĩama kĩrĩa ũthiaga ũrĩa kĩhana. Gwitũ wĩra-inĩ rĩrĩa ndakoragwo ndĩ mwandĩke nĩ gwathondekagwo ngurubu icio, na ndirĩ ndarĩa namba 2. Ona meranaga ona twambĩrĩria ngurubu tũkwamba kuoya tũratathi pastor kĩa wa mũico, namba 1 magatiga na ndarĩ mũnyakana nĩ mũkũndeithia kanitha wa Ngai kana nĩ mũnyaka kana nĩ mũtino, to nĩ ndarĩaga namba 1 kĩama gĩgathira. Na mbeca ciene wĩna rĩu cio nĩ mũnyaka kana nĩ kĩrathimo Pastor Lucy. Na woka wetio nĩ mwene mbeca ũkamwĩra reke kĩama gĩcokanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndũkagĩe na kĩama o gĩothe kĩa ndundu ya kuohithia wĩra wa Ngai. Ndũkanyitanĩre na kĩama o gĩothe kĩa ndundu o yothe ya kũnina wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgakenerere rĩrĩa ndundu irarahũka kuorota na kwaria ũhoro wa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kĩama gĩkĩ na andĩki marũa makĩgĩa ndundu, makĩohithia Jesu, makĩmũgereria ruo-inĩ, makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ mũthamaki wetagwo mũthamaki Pilato. Pilato arũthĩrĩria Jesu Kristo, atuire cira kũringana na kĩama kĩrĩa kĩamũtwarĩte mbere yake. Nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matekaga atĩa? Na o kĩũngano nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga. O matũũra kũrĩ andũ matahutĩkaga. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo kũrĩ andũ matarahutĩka. No thamaki wĩtĩaga na andũ metĩaga no thamaki, na nĩtũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, nĩ tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie ũrĩa wĩ hinya. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩanyitire Jesu Kristo. Pilato arũthĩrĩria ona kĩama kĩrĩa kĩarehe Jesu, akĩigua ngoro yake kĩeha, akĩmenya andũ aya mamũrehe haha nĩ kĩama gĩa thĩnjĩri, nĩ kĩama kĩa mawakiri, nĩ kĩama kĩa andĩki marũa, nĩ kĩama kĩa Farisai, nĩ andũ matahutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pilato ti atĩ ndoĩ na ti atĩ ndamenyete Jesu nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Pilato ti atĩ ndaiguĩte maũndũ marĩa mothe mũrũ wa Ngai ekĩte. Ti atĩ ndonete andũ mahonetio. Ti atĩ ndaiguĩte kũrĩa guothe Jesu agereire. Nĩoĩ. Ti atĩ ndamenyete andũ mahonetio mĩrimũ na mahingũrĩtwo maitho. Alikuwa anajua. Lakini kĩama kĩrĩa kĩanyitire Jesu gĩkĩmũtwara moko-inĩ make, akĩona ndakararia kĩama gĩkĩ nĩ nguma wathani-inĩ, ndakararia kĩama gĩkĩ nĩ ngũthirathirwo nĩ hinya wakwa, akĩmenya kũmũcirithia o ta ũrĩa angĩcirithia mũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu tũtige gwĩgiritania na andũ arĩa aganu ona mena hinya. Ihinda nĩ ikinyu tũtige kwĩgiritania na andũ arĩa mena mbeca ona moĩkaine. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tigana na ciama, tigana na ikundi,
ikundi nĩ ikoragwo na mwĩganithio wacio, nĩ ikoragwo na mwĩtĩo wacio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone leaders a parties magĩethwo hĩndĩ ya ithurano, tondũ mũndũ ena hinya na kĩama. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atungatĩri onao magĩethwo nĩ ũndũ wa karũru gaka kanini macokanĩrĩirie. No kĩama kĩa ũhonokio gĩtitariĩ ta ciama icio ingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩama kĩa ũrĩithi gĩtihana ta ciama icio ingĩ. Kĩama gĩa ũkũũri gĩkĩ gĩkuĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai gĩtironwo nĩ andĩki marũa, gĩtironwo nĩ Pilato, gĩtihana ciama icio ingĩ. Ona athĩnjĩri Ngai me thĩinĩ wacio ti hĩndĩ marutia kwĩyendithĩrĩria kũrĩa thamaki, ti hĩndĩ marutia kũnyararithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, nake Pilato akĩmũria atĩrĩ, na nĩ kĩũria gĩa kĩnyũrũri, ũmenye nĩo kana ũrenda gũthondeka ndoĩ? Nake Pilato akĩmũria atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake agĩcokia akĩmwĩra, we nĩ woiga. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai makĩrũgia kanua, nĩguo maandĩko maroiga haha nĩ tũkũigua. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩmũthitakĩra maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nake Pilato, raini ya kana nĩgetha tũnyitithanie, nake Pilato agĩcoka akĩmũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra? Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie gũthitakĩrwo. Haleluya. Ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ no nginya wetherwo ũndũ wa gũgũthitakĩra, na ũkoragwo ũhana ma. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩetherwo ũndũ wa kũmũthitakĩra, na mũthamaki Pilato akĩmũria, ndũrĩ ũndũ ũngiuga? Ndũrĩ ũndũ ũgũcokia? Ona ndũngĩtetera? Rĩrĩa Jesu amenyire arendwo etetere harĩ mũthamaki Pilato na harĩ athĩnjĩri Ngai na harĩ andĩki marũa, agĩkira. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũkira. Mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa gũkira. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa gũkira. Haleluya. Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ gũkinya tũikio ciara maniũrũ na tũtiarie, na ti atĩ tũtiĩ gũikia ngundi. Ona itake no ngũgũthĩ ũrũgamĩte harĩa, no ndingĩkũgũtha. Haleluya. To tũrĩ ohe nĩ ũhonokio ũrĩa tũhonoke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. No korwo ndũrĩ ũramenya ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa? Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyarĩrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyũrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira na kwĩrorera maũndũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Ti ngundi ũtangĩhota gũi, ti iteke ũtangĩhota ugai amen. Bwana asifiwe sana. We mũtumia ti nguo ũtangĩhota kũheta ũrũ. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo rĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũine ta mũini wa rwĩmbo, na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ya ũtheru. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga.
Bwana asifiwe sana. Ati nake Pilato agicoka akimuria ringi atiri, kai utari na undu ugucokia? Ndugukiona uria maundu maingihite maria meguguthitakira. Laini ya gatano ekoiga, no Jesu ndari undu acokire kuga. Pilato akigega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni ihinda ria kugegegia mapilato maria matumite thutha. Ni ihinda ria kugegia. Bwana asifiwe sana. Aliothe matumite urugame kanua-ini ka muruthi. Na gukira gutiminaga ndui bara, gutiminaga ndui gucokia, gutiugaga nduri undui, no ni kurita ni tondu wa mwatha. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo wetereirwo warie, he kairitu kaina haha ndaigua tha muno, kairitu kanini. Bwana asifiwe sana. Ndoiga kai, uyu niguo wira uria Saitani arageria kuni, no nduguthira. Kabokire ni tondu wa mwana uyu, kabokire ni tondu wa kamwana gaka, nigetha ruciu wira wa Ngai ndukamoce. Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria kugegia mapilato mathi, ni ihinda ria kugegia athinjiri Ngai. Tutikwaria na tutikuga undu, no ti ni ati tutire na undu tungiuga. Haleluya. No ni tondu wa mwatha. Bwana asifiwe sana. Na wona wakira, tero cio wona wakira. Haleluya. Mumena Kristo niguo kurekererio. Dio kanira ta ukwoguo. Wona wakira na waga kwaria, mumena Kristo niguo. Tondu mandiko maroiga atiriri, laini ya gatandatu, na riri hindi ya giathi kiu ni amohoragira mundu umwe muohe. Ugai ameni. O uria mangimwitia. Bwana asifiwe sana. Metirieu. Bwana asifiwe sana. Metirieu. Mutiuge na hinya. Ugai na hinya. Metirieu. Metirie mumena Kristo gwitwo Baranaba. Haleluya. Gukena ni andu aria tarora mundu ucio muriganitio muinire kibungo kiu. No muinire na hinya gutuini ukorwo ndaraigua igwe. Ta mukuhiririe gutu. Igukena ni andu aria maetwo kumenya undu kuona no twitikiretie kuona wara wa ngoma, no gwitikiretie kuona wara wa Saitani, no kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa Saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki, Ngai ucio arotura thiini wanyu, Ngai ucio aromutongoria. Murogia na wara na ugi wa gukura na njemo ciothe cia mucukani, na mutikae gwitigira, tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio. Rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ Pilato hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩ amohoragĩra mũndũ ũmwe muohe ũrĩa mangĩmwĩtia. Ngai nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 7. Na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba, wohetwo hamwe na arĩa marutithĩtie mbara. Kaina kĩarĩ mũru atĩa? Nĩkĩ mũndũ gĩatongoragia mĩgomo? Andũ arĩa marutithĩtie, na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nĩ mbara yaitĩte kĩ? Nĩ mbara yaitĩte kĩ? Ũguo nĩ kwamenyekaga mbara ĩno ĩrũithĩtio nĩ mũndũ mũna. Nĩ kũmenyekaga ruo rũrũ rwĩna mũndũ ng'ania. Ruo rwa wĩra wa Ngai nĩ harĩ roho wa ũiru ũtonyete mũndũ. Akamenya niĩ nĩ niĩ ngwarahũra ngũĩ. Baranaba arahũrĩte ngũĩ, na maandĩko maroiga nĩ mbara yaitithĩtie thakame, na nĩ mbara yoragithĩtie kĩ? Yoragithĩtie andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ na ngumo ihinda rĩu. Na andũ nĩ maririkanaga mũndũ ũyũ nĩ oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ wetagwo Baranaba, na nĩ abuatĩtwo nĩ andũ aingĩ, no nĩ arũithagia, thakame ĩgaitĩka. Bwana asifiwe sana. Ruo rũkoneka, thĩna ũkoneka, na nginya andũ magakua. No kĩrĩndĩ ithenya-inĩ, Bwana asifiwe sana, rĩa kuga nĩ tuohorerwo ũyũ, ũtũhoneirie andũ aitũ, ũingatĩte ndaimono, ũtũriũkĩirie andũ, kĩrĩndĩ gĩgĩtia thakame, kĩrĩndĩ gĩgĩtia ũragani, kĩrĩndĩ gĩgĩtia ũici, kĩrĩndĩ gĩgĩtia magongona ma ndaimono. Ũguo nĩ kĩrĩndĩ gĩethurĩire thĩ ikare ũguo ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkiuga ũyũ moko make maitĩte thakame nĩwe tũrenda. Ũyũ kanua gake nĩ gakũhũrithania nĩwe tũrenda. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũtũmaga thĩna wonekane itũũra kana bũrũri-inĩ nĩwe tũrenda. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ arutithĩtie mbara, na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkiraki. Weterere Ngai acokie na arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Nĩ tũratwarana. Kĩrĩndĩ gĩetirie Baranaba, na arĩ ũmwe wa arĩa mohetwo na arĩa marutithĩtie mbara. Arĩ ũmwe wa arĩa na arĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ moraganĩte. Reke ngwĩre, ta rĩu ona ingĩrũgama gĩtĩ gũkũ njatha-inĩ, gũkũ nĩ njũĩ rĩngĩ no njage kanyamũ, no we ndũngĩaga gũthu. Ngai, ona inyuĩ andũ a kanitha mũtingĩnjikĩria kura. Bwana asifiwe sana. Mũtingiuga haha mũndũ no wawaithĩra, mũndũ no wawaithĩra, wawaithĩra juu, tũkuonaga tũkaigua. Bwana asifiwe sana. No ũrathurana gĩtũmi gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũrathurana gĩtũmi kĩaũ? Ũrathurana gĩtũmi gĩaku.
andũ aya magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Baranaba na gĩtũmi kĩao, tondũ nĩ monete ihinda nĩ ikinyu mehererio Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ monaga arĩ kĩgio. Na tathikĩrĩria ngwĩre, haleluya, ona tũngĩgeria gũkirio tũtigũkirĩka, tondũ no tũgerie gũthengio, tondũ nĩ tũinainĩtio thamaki wa nduma, tondũ tũinainĩtio thamaki wa kĩ, na tũtiĩtigithĩ, ithuĩ tũtirakua ũguo bogotharĩ, tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, kũregana na ikuũ. Bwana asifiwe sana. Kũng'aũranio thamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thamaki wothe wa nduma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ nyonetio na ndĩna ũũgĩ, haleluya, wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na njĩke ũrĩa Ngai arenda, itigwĩtigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, itegwĩtigĩra gĩtonga ona kĩrĩkũ, na itekwenda ndora ciao, itekwenda paundi ciao, tondũ igũrũ nĩ rĩnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, akorwo nĩ gũkararia ihiko cia arũme kwa arũme. Bwana asifiwe sana. Tumekata. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũmakio nĩ social media. Ndamwĩrire nĩ ndamathia, no ndĩtũmerie ithuĩ, ndĩtũnina ithuĩ, na tũtiramwetigĩra. Ene kanua, ene nĩmĩ, tũtiramwetigĩra, na tũtiraguoyoha nĩ inyuĩ. Nĩ tũkũrũgama tuge ũrĩa Ngai arenda. Afilisti gũtirĩ wĩra mohete, wĩra ũrĩa ndĩraruta hetwo nĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo ngũrĩa, nĩkuo ngũnyua, nĩkuo ngwĩhumbĩra, tondũ gũkũ nĩkuo nyandĩkĩtwo, na ndĩmwĩtĩkĩrie kuona wara wothe wa ngoma. Ũguo ndirĩ na thĩna na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Afilisti nĩ mũkũrarakwo, tondũ ngano yanyu ndiĩthĩa. Ndingĩra nyũmba cianyu ngĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Anĩrĩrai makĩria, tangathai mũno, ugereriai mũno, no kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nditicagwo. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩmakia. Ngwĩre ũndũ, ndikomaga kanua-inĩ kanyu. Ũguo ngomaga kanua-inĩ gakuo tu. Haleluya. Ngĩrarĩnja. Haleluya. Nĩngũng'eng'ana no thamaki wa ndamathia, na ndikũrekereria kanitha wa Ngai wanangwo, ona kwaga Danieli, ona kwaga Jeremia, ona kwaga Isaia. Nĩngũrũgama ta gĩthirĩ na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra Pilato. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na ũrĩa ũtagarũrũkaga, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũthamakaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jesũ ndamakirio na Pilato, no ũyũ Jesũ nĩwe nyumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũrũ wa Ngai nĩwe nyumĩte. Haleluya. Ona nĩ mũnyaka tũtaciaranĩirwo nawe, nĩ mũnyaka itaciarĩtwo kwanyu. Ngĩciarwo kwa mbarĩ ya Daudi, ngĩciarwo kwa mbarĩ ya ũhonokio, ngĩciarwo kwa mbarĩ ya kuohora na kuohorwo. Ngĩohorwo nĩ ũhonokio wa Ngai na thakame ya gatũrũme. Cio nĩ thĩna waku. Niĩ ndĩna wĩra wa kũruta. Haleluya. Niĩ ndĩna wĩra wa gwĩka atĩa? Niĩ ndĩna wĩra wa gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa roho wa ũiru kĩrĩndĩ gĩkiuga kĩohorerwo Baraba. Mũndũ mũiti thakame, mũndũ mũragani,
na ithuĩ tuoka kũrega na ũragani na ũiti wa thakame na ũhoi wa mĩhianano na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtikwendia nake, tũtikwendia iretu. Aya tũtimaneana kwa daimono. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Tũtimanea na nyũmba no igũthiĩ na mbere gũthogothana na nĩgetha mwĩtĩkie ikuũ cia atongoria nĩ ikwambĩrĩria kuma mabũrũri ma nanja, kuma mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie. No mũthaithanire mũno, no mũhoire mũno, tondũ rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomore na rwĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ no mathaithanire, andũ merire, tondũ Ngai e wĩra. Na nĩgetha Ngai onekane e wĩra-inĩ rĩ, andũ arĩa morotagwo nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩũria Jesu Kristo, ndũrĩ na ũndũ ũgũcokia, ndũrĩ na ũndũ ũkuuga, ko ũtarona maũndũ marĩa ũthitangĩirwo ũrĩa maingĩhĩte. Haleluya. Jesu agĩki, Jesu agĩki. Haleluya. Nyonaga athĩnjĩri Ngai ta mathire na tarora mũndũ ũngĩ nyona nĩ mũtũrĩ ararĩrio nĩ mũthamaki na ndarai, arorio ciũria nĩ mũthamaki agaki, mũndũ ũyũ nĩ mũna. Haleluya. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ Mwathani arutire nĩtũhandaririo tũrĩa rirokaga nĩ thayũ tũmbĩtwo nĩ aharirio ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno kana wĩgĩtonga kana wĩ mũtheri yũgatairwo theri ethabu yothe nĩ thayũ na tũmbĩtwo nĩ aharirio ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno na wĩgĩtonga kana wĩ mũtheri yũgatairwo Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na arĩa marutithĩtie mbara na nĩ ũndũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩambata gĩkĩrika kũmũhoya eke o ũrĩa Bwana asifiwe sana. Tathoma na hinya hau. Nĩ Pilato rathana kana nĩ kĩrĩndĩ? To nĩkĩo gĩthurana. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya angĩekire kĩrĩndĩ ũrĩa angĩreka atĩa? Rekei tũtwarane andũ a Ngai. No nginya angĩekire kĩrĩndĩ ũrĩa kĩreka atĩa? Kĩrenda. Maandĩko makoiga nake Pilato raini ya kenda akĩmocokeria akĩmoria atĩrĩ, rĩu nĩ kũmathaitha areka atĩa? Mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki ũyũ wa Ayahudi? Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrwo nĩ hinya wa ciama. Nake Pilato akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, rekei tũthome rĩu na mũgambo mũhoreru wa gũthaitha andũ. Mũkwenda tarĩ kĩ andũ a Ngai? No wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ Pilato? No ũrathaithana. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi. Tathikĩrĩria ũigue gĩtũmi. Amu nĩonaga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene
nĩ mamuneanĩte nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ wa kĩ tero ũcio mũriganĩtie Pilato nĩ arona ũiru no ndarahota kũrekia nje haleluya ũiru nĩ aramenya nĩ ũiru wĩha ũiru nĩ aramenya nĩ ũiru wĩha ũiru nĩ arataũkwo na akawona ũyũ ũiru no ndaimono ya ũiru ndarahota kũmĩthengia tondũ nĩ muohe nĩ watho wa ciama. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ muohe nĩ watho ũyũ wa ciama ici ciandĩki marũa cia thĩnjĩri nĩ ciamuohete ona mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ahunjia githĩ matikĩiguagwo? Ahunjia nĩ maiguagwo? Ugai ahunjia nĩ maiguagwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 11 no rĩrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria na rĩrĩ kei tũthome hamwe na rĩrĩ nĩ mahunjĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩigua rekei twarie nĩ athĩnjĩri no menye athĩnjĩri Ngai arĩa anene ũmenye ndĩrĩ ũmwe wa arĩa kwanja niĩ ndĩ mũnene nene haleluya tondũ na igũrũ no rĩnjũ mwathani arogocwo athĩnjĩri Ngai arĩa anene niĩ ndĩrĩ kĩ haleluya no nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ ndikabacanie wĩra wake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu tũtue ithuĩ nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na nĩ ihinda rĩa kũhunjĩria kĩrĩndĩ tũkĩrĩ ũrĩa gĩgwe we tathi wethe mwaki wa Judea ũmere mũndũ no barana tondũ narũgama kĩgongona-inĩ aroiga mwathani agocwo akaina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ na rwa Gĩthweri na rwa Gĩthũngũ na rwa Kĩbaranja mũndũ ũcio nĩ wanga. Haleluya. Ta njĩrai atĩrĩ nĩ andũ aigana mangararagia gũkũ tari ingĩmwĩra mũrũgame no kũrũga ingĩmwĩra mume nja no kuma kĩ. Bwana asifiwe sana. Na kwanja angĩ mangiuma mateng'erete mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩahĩngĩcirwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Kĩrĩndĩ kĩahĩngĩcirwo nĩ ahunjia mwathani arogocwo tondũ nĩkĩo kĩaringĩrĩirie athĩnjĩri Ngai nĩo maringĩrĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩmera inyuĩ ugai muohorerwo Baranaba mũndũ ũyũ rĩ egũtũma ũrutũrũrwo utige gũkorwo wĩ chairman wa mwaki wa Jerusalemu. Mũndũ ũyũ rĩ egũtũma weherio gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa Turesara wĩra-inĩ wa kanitha. No menye mũndũ ena mĩaka 30 neyo na wewe wĩna mĩaka 45 gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ tanjiro gĩtiga wĩra ugĩrĩria yathi we no wage kũigua. Tũtue rĩu nĩ Pastor Lucy turera Pastor Lucy ugatuhorerwo Baranaba tondũ we nĩwe honorable senior pastor gũkũ na mũndũ ũyũ athiĩ na mbere nĩ ũkũbutwo wĩra gũti katigwo Pastor Lucy mwathani arogocwo. Tũgathiĩ kwĩ Pastor Daniel mwathani arogocwo. Wona mũndũ ũyũ athiĩ na mbere ũguo twaga kũmũraga we na kanitha ndũkaiga. Na nĩ athĩnjĩri Ngai mararuta wĩra ũrĩkũ? No kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrathũkio mũtwe kaĩ no kĩendete Ngai no gĩtirĩ na ihinda rĩa gũtua matua. Rekei tũtige kũhana ta kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtahotire gũtua matua. Tuĩka kĩrĩndĩ
kĩgũtua matua. Athĩnjĩri Ngai makĩringĩrĩria andũ makiuga ugai tuohorerwo Baranaba. Ndamũthaitha ugai tuohorerwo Baranaba, na handũ ho kĩrũgamio gĩathĩ Sunday ithe tikabo gĩkĩ ũrĩa pastor waku arenda, handũ ho kĩrutwo gĩtĩ-inĩ gĩa chairman wa youth ithe tikabo gĩkĩ ũrĩa evangelist waku arenda. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Handũ ho gĩthengio gatĩ-inĩ ga turecera rĩ, githĩ tikabo gĩthikĩrĩria your pastor. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩhĩtithio, tondũ mũndũ ndahotaga kũrũgama na magũrũ make etuĩre matua. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mwĩthomere kiugo kĩa Ngai ũhotage gwĩtuĩra matua maku we. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ ahonoku kweli? Nĩ ahonoku? Maretia mũragani, maretia mũndũ ũitithĩtie thakame, na mũndũ warahũraga ngũĩ, ũguo nĩ mũndũ wambagĩrĩria mĩgomo. Niwe metia ithenya-inĩ rĩa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ithenya-inĩ rĩa mũrĩithi wa rĩithi, niwe weherio, Baranaba arũgamio. Bwana asifiwe sana. Reke tũigue raini ya 12. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga mũthamaki? Ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga? Mbara ĩno nĩ wona nĩ nditũ. Makĩona mũthamaki tataranyita ũndũ, makĩona mũthamaki Pilato tataranyita kĩ tero ũcio mũriganĩtie, makĩona mũthamaki tataraigua, nao makĩgũthũka. Uga na hinya, nao makĩgũthũka o rĩngĩ, mwambithie mũtĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haha makĩgũthũka ũreciria no kĩgũthũko gĩtheri, nginya ona irumi nĩ ha. We waga kũmwambithia mũtĩ igũrũ, ũgũikara mĩaka, tũkweherie gĩtĩ-inĩ, no tigĩtie mĩeri. Bwana asifiwe sana. Waga kũmwambithia mũtĩ igũrũ, tũtigũgũthurana kĩama gĩaku, nĩtwarũga tumefuka. Na kĩrĩndĩ gĩkĩgũthũ, kĩrĩndĩ gĩkĩgũthũka, makĩmwĩra mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kayekĩte ũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmanĩria kũgũthũka makiugaga mwambithie. Haleluya. Tarũgama ikanitha wa Ngai, mũtigacũnge tene. Mwathani arogocwo. Haleluya. Taiga Bible yaku thĩ na ndũkahumbĩre hau. Mwathani arogocwo mũno. Tahũra rũhĩ rwega njigue. One ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ rũhĩ rwa kĩgoco. Tiga. Haleluya. Nĩ mũĩ rũhĩ rwa mbara? Mwambithie. Nĩ rũhĩ rwa mbara. Mwathani arogocwo. Tũtigũgũthikĩrĩria ma. Inyuĩ mamũtingĩrwama, inyuĩ mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Karũhĩ karĩa mũrũaga nako kwanyu mĩciĩ mũtikoĩ, utia rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Karũhĩ ka ngarari ndũkoĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na mairũngũ. Waga irũngũ nĩ ũraigua. No nginya ũgũthũke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha
no ngethie handu uigue karuhe kago ndwo menya ni baroko imogekate Bwana ni rogoso ni wega gukura na ruhi rwa kigoco rwa guthaitha Ngai ona kuri na heciamba nda gukurito kuritirwo Bwana ni rogoso Bwana asifiwe sana kirindi giothe gikirumaniriria kuguthuka na gutire mundu uguthukaga ategwika mukondu no guthuke winyitanirie guo no nginya ukorwo hari undu ure ta guthuka ugikaga undu mundu aguthukire uria menake amwire we ndakwira na manama mundu uyu ni ekwambwo one inegene riu ni rio ria rikuo exactly inegene riu ni rio ria rikuo Pilato nageria kwaria ri ni araigua no menya na haria nginya kuri andu arumani kuri mekumwita kuurirwo na makamwira ni nyororo watue uguo kwina irumi na kwina maundu ki Bwana asifiwe sana tondu ni kwagia na thorojo ya kuona muthamaki uyu ndaratua cira uria kirindi haleluya mwathani erogocwo tunegene ringi ikaya na medete inegene ate mwathani Bwana asifiwe sana tero cio muriganitie inegene riu matiathikiriirie Pilato tondu kirindi giothe ni giathukitio mutwe ni athinjiri Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo tondu kirindi giothe ni giathukitio ngoro na mutwe ni athinjiri ki Bwana asifiwe sana makiambiriria kuguthuka makinegenaga ni ihinda ria kuguthuka tukinegenaga na ni ha ni kiuria ndiro kai mundu uyu mutinegene kai mundu uyu kuri undu amwikite ka mundu uyu kuri ngero amugerete kirindi kai mundu uyu kuri undu ekite Pilato atigetie hanini kuria kahe kindu arite kianyu Bwana asifiwe sana ikarai thi Bwana asifiwe sana ndakwira ni wega ugakũranaga ruhi rwa guthathaia Ngai na ruhi rwa gikeno na ruhi rwa bara Bwana asifiwe sana nao makiguthuka o ringi makiuga atiri mwambithie muti nake Pilato agicoka akimoria atiri niki kayekite uru uriku nao makirumaniriria ero cio muriganitie makirumaniriria kuguthuka makiugaga mwambithie muti iguru uguo niguo kirindi gitarie no riria Ngai arandeithagia kirindi githukagio meciria ni muriithi kana mutongoria Bwana asifiwe sana tondu kirindi ni gikoragwo na mwihoko hari mundu uria kiumite mwathani erogocwo niho njiguagira Pilato tha Pilato kotari thoni riri ogwi atiga mwathani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Bwana asifiwe sana karibu mutarowi Pilato kotari thoni riri ogwi mwathani waku waiyukia na saitani tondu wa guoya muthuku wanengera
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pilato kotari thoni, wina hinya wa gutua cira uria wagire. Pilato kotari thoni tondu wina rutha rwa gwathana wi giti-ini gia uthamaki na uge mundu uyu ndari undu eke no murekererie. Twira-ini akaigana nake Pilato tondu niendaga gukenia akimohorera u akineana Jesu abo muti arikia kumuhurithia na kiboko kinjaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndugeke undu ukenie kirindi ta Pilato. Ndugeke undu ukenie andu ta Pilato. Ika undu ukenie Ngai. Ruta wira ukenie Ngai. Ruta wira ugocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu maandiko maroiga nake Pilato tondu niendaga gukenia ki mundu gwitwo Saulu riria akenirie andu akiaga gukenia Ngai nake Ngai akimutua akiuma kanua-ini gake. Ndugeke undu ukenie kirindi, ndugeke undu ukenie Ngai na ndukaguoyohio ni kirindi. Ona inegena tariu andu aya manegenaga ritikae gukuguoyo tondu ni urikora thiini wario no wikore ugereire handu hatikaini ya inegene ria kirindi ritikana kuguoyohie wage gutua matua maku uria magirire. Mwathani arogocwo. Pilato na magiana na Jesu Kristo he handu hakinyire muru wa Ngai agikira tondu we wira uria ukaite kuruta ni ariki ni arikitie. Wira uria tuhetwo ni Ngai rebu iria turi ariu na ari ithe witu ni agukira. Ona watuirwo mata aya ona nigubataraga dawa ya gwithugua thi nyuma na thundo we ukegiria ma na timaku utangihota gwika atia gutua tondu turi ihinda-ini riritu ritari ria kwiyuriria, ritari ria kwiguthira wa guthu, ritari ria kwiyaririria. Bwana asifiwe sana. Weterere Ngai arute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pilato niehariirie gukenia kirindi na kirindi giki gukenia ni kiuragani. Kirindi giki arenda gukenia ni kiuragani ariu na ari ithe witu. Andu aya arenda kuohora ni oragani. Uguo kirindi ni kiuragani to kiretia muragani. Bwana asifiwe sana. Muragani ni arekererio, muru wa Ngai ni aneano na watho wa Isiraeli muthamaki angia kuohorire kana kuneane moko-ini ma kirindi no nginya angia kuhurira na kiboko kinjaga na ciakoragwo ari njaga 5 na iboko iria Jesu Kristo ahurirwo niho hinya wa kuhonania wonekanire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Giki kiboko kinjaga nikio kieritio uhoro wakio ni Isaia. Ngai witu arotuiguirira tha muno ariu na ari ithe witu gia na inya umiririe ngoro
kurumirira kirindi rumirira mugamba wa Ngai ndukae kuma kirindi thutha ndukae kuma andu thutha ndukarumanirira na muingi uthii ugeke uru kirindi kioimanire thutha guthii gwitia Baranaba muragani makimwitia magitia muici magitia morahuri ngui Ngai ni atuteithie tuhote gutua matua mega na marumu makurumirira kiugo giake tutikurumirira ta ndego iri rumagirira muthinji na ndiu niyo yathie githinjiro Ngai aroguteithia muthuri uyu Ngai aroguteithia mutumia uyu gia na hinya no gie na ugi umiririe ngoro umbure uira wa gaturume ira Ngai aguteithie na akuhe ugi muno mahinda maria turi twi mahinda-ini turatumanirwo muthenya na utuku twi mahinda-ini turatumirwo andu agututwiria ndagika na ithaa no ndukae kumakio ni macio rugama wega utue kiugo kia Ngai murata waku. Thank you, Lord. Athĩnjĩri Ngai na kĩrĩndĩ nĩ macirĩire kũhukia wĩra wa Ngai no Roho Mũtheru wa Ngai ndethira na ndehuka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kĩrĩndĩ gĩkiuma na thutha na athĩnjĩri Ngai o gĩthiĩ tu kwĩ mũthamaki gĩkoige kĩohorerwo Baranaba. Thank you, Lord. Mundu wothe anyihirie Ngai tondu kwina uria Ngai acirĩire gwĩka. Kei twĩnyihirie Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. O harĩa ũrĩ wĩnyihirie Ngai wahota gũturia maruturia. Hinya wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Mathaithana makwa Baba oroke maigua tondu ndire no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba oroke maigua tondu ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ tha ta irio koragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte o harĩa mũndũ arĩ aririkane ciana ciake ũthare ciana ciaku ũcineane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai citikae onacio kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ na athĩnjĩri Ngai metie Baranaba tũmahande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩra Ngai aririkane rũciaro rwaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku mũndũ wothe athaithanĩrĩra ciana ciake cianake na cia airĩtu cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ririkana nginya na tũcũcũ na tũguka twaku ĩra Ngai amaririkane na amahotanĩre Ngai aririkane njiarwa citũ Ngai aririkane anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai aririkane tũhĩĩ na tũirĩtu othe Ngai amaririkane na meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tumũra kanua gaku wĩre Ngai aririkane ciana ciaku tũrege na ciana citũ ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũrute magongona maitũ na ciana citũ ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũregane na wĩra wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ igũrũ rĩa ciana citũ kana ciana ciaku no cigwete na marĩtwa tũcũcũ twaku no tũgwete na marĩtwa na tũguka twaku magwete na marĩtwa ũmaririkane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
ihinda rĩa mahoya, mũndũ o wothe tũingĩre mahoya-inĩ, tũririkane ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, tũririkane anake aitũ ona airĩtu aitũ. Ririkana kaguka gaku, ririkana gacoco gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, ona wona thĩna atiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, wĩtĩkĩrĩtio menyithio andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, no tũrogwo ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Wĩoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja, nĩona thĩna atiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, wĩtĩkĩrĩtio menyithio andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, aciĩrĩ ũtũũro wa ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. ũiye nokire na ngoro, Menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga wagano, na mwĩrĩ wathikwo tuĩke ndĩri, eniĩ arĩa maregirio ũhoro wa ma, akiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, atire na ũtũũro wa ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. nokire na ngoro, Menye wega, iria irio imendaga atĩa, endaga gũtiga ni na mwĩrĩ wathikwo tuĩke ndĩri, ũiye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ
no rugame nake munyite guoko umugeithie kumugeithia umwire Ngai tore oturaga muoyo ndanengera na murata uyu wakwa moko-ini maku ndahoya aiguirirwo tha niwe Ngai umutongorie umurithie na umumenyerere mukinyirie wega waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru riaku ndugatwarane na kirindi kiria gitwaranite na thĩnjĩri Ngai nigetha mambithie Jesu mutharaba iguru ndagutigithukania na kirindi kiria gitaciraga na mana kihoto nikio kiringiirwo ciama nikio kihonetio na gikahoneria andu wao no kio kirokirira Mwathani Jesu ndagutigithukania na kirindi toria kiugo kia Ngai kiugaga ndukanarumanirira na muingi uthii ugeke uru ndukanarumanirira na muingi uthii ugeke uru no twambararia Ngai wa iguru tui Ngai ni uturekeire tui Ngai ni uturekeire tui ni ututhambitie na ugatutheria twambararia moko maitu na iguru tuiguirire tha utuiguirire tha utuiguirire tha Ngai tuiguirire tha uturekere mawihia na mawaganu maitu ndukarekererie wira uyu waku urire moko-ini ma Ndamathia urire kanua-ini ka Ndamathia urire kanua-ini ka mundu muka wa maraya uria wathamitie kanua amerie Babuloni nitwarega guthirira social media-ini nitwarega na nitwarugamia bara ciothe na aria menacio twacokia na kurio twacicokia kwao micii thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru kigongona giki ni kia Ngai Ngai kiruwirire Ngai kiarĩrĩrie reke andu aya mamenye Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai utacenjagia ni Ngai utagarurukaga twambararia moko maitu na iguru twiga ni twakararia Ndamathia ni twakararia Ndamathia ino iranyarira hunjia ino iranyarira makanitha ino irameria wira wa Ngai ni twamikararia na ni twamiugĩrĩria thiini wa ritwa ria Jesu twakararia Ndamathia twakararia tonua twakaria matare mbuguĩro twathuri aria matare mbuguĩro ni twakararia uge wao meciria mao mĩkĩre yao ya maundu ni twakararia thiini wa ritwa ria Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ithuĩ tutikurumanĩrĩra na mũingĩ toria kirindi kiarumanĩrĩire na thĩnjĩri Ngai maroretie Jesu kwa Pilato no ithenya-inĩ rĩa kuga mohorerwo mũhonokia moigire mohorerwo mũragani moigire mohorerwo mũndũ wa kwarahũra ngũĩ tutire ngwatanĩro na arahũri ngũĩ tutire ngwatanĩro na arĩa mena roho wa ũiru tutire ngwatanĩro na Ngai wĩ kĩndũ na Ngai wĩgocithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai tũtiĩ guoyohio tũtiĩ tiga kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai arĩa arwaru no mekũhona arĩa mohetwo no mekuohorwo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigwĩtia Baranaba, ithuĩ tũtigwĩtia Baraba, tũgwĩtia mũhonokia atũhonokie, ahonokie rũciaro rwitũ, ahonokie kĩgongona gĩake, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matũmagwo mathuthurie, matuĩrie, ũrotuĩria mĩciĩ yao, ũrotuĩria mĩikarĩre yao ya maũndũ, wona magacĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, wona matagĩrĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo hinya ũtatoragio nĩ hinya wa thĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rathima kĩrĩa gĩkũrathimaga, ambararia andũ arĩa makũgocaga, arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, na uge tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, uga na hinya tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Tũthiĩ tũgetie Baranaba, tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, na ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwĩre Ndamathia nĩ yarekirio thĩ na ĩ wĩra-inĩ, nĩrenda kũhĩtithia ona arĩa mũrekwo ahoteka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirenda ũnjĩtĩkie, ndirenda wĩtĩkie Ngai, na wagĩa na nganja na niĩ ũkoima ũgeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiragũthaitha ũikare ha, wagĩa na nganja na niĩ ũkoima ũgeka atĩa, ũgathiĩ kũrĩ arĩa ũtarĩ na nganja na. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndirenda kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, ndikũinamĩrĩra thũ na ndikũinamĩrĩra thamaki, na ndirĩ Ndamathia ngũmũikia thĩinĩ wayo. Nĩ ihinda rĩa kuohora andũ a Ngai mathiĩ makarute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩũria Jesu kĩũria, no Jesu agĩki, Jesu agĩka atĩa, Jesu agĩka atĩa. Haleluya. Ũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ ũkire, gũtirĩ matharaũ makĩrĩte marĩkũ. Mwathani arogocwo. Worio kĩũrio ki. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.